Mũtambo ĩrĩ umwe wa gũthũrima thabarĩ cia maabithaa nene thirikari-inĩ na ũngĩ wa gũtigĩrĩra atĩ mwerekera wa president tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere na kwagĩrithia ũtungata kũrĩ mũingĩ nĩ wakinyanĩrio, ĩtũgĩrĩtio ta kĩambĩrĩria kĩerũ harĩ gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yakinyanĩria cioneki ciayo kũrĩ Akenya. I believe that the most important benefit of the system is ensuring we bring dignity to the directives of His Excellency the President and ensure that the same are followed through and implemented without undue delay. Munini wa president anyitĩrĩire atĩ kaingĩ mwerekero wa president ũkoretwo ũkĩaga gũthingatithio nĩ maabithaa a thirikari nĩ kwaga njĩra ĩithiranĩte ya kũrũmĩrĩra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte president atigwo na gĩconoko gĩa kwĩragĩra Akenya maũndũ matahingaga. So it is incumbent upon officers across government led by our CSs and the PSs to make sure that we dignify the person and the office of the President by expeditiously implementing directives that he has issued across the country. Today's launch of the Foreign Travel Information Management System and Presidential Directive Management Information Systems heralds a new era in our journey towards a more digital, efficient and transparent government. The Ministry of Information, Communications and Digital Economy remains steadfast in its collaboration with all ministries, departments and agencies to deliver sector-specific core systems. The system now starts with the high level, the top leadership in government. As a ministry, we will continue to enhance this and in the long run to ensure all officials are supported by this system so that we can achieve better efficiency. Rĩrĩ gũkoretwo no rugarĩ werekeirio thirikari-inĩ nĩ kuongerereka gwa thabarĩ cia nja wa bũrũri. Mũtambo wa gũthũrima thabarĩ ici wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo kĩhonia kĩiganu gĩa kũrora nĩ maabithaa aigana marĩkoragwo nja wa bũrũri ihinda-inĩ o rĩothe, maũndũ marĩa mareka na umithio wamo kũrĩ bũrũri. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere thirikari ĩragathĩka mawatho na mĩkana ya kũnyihia thabarĩ ici, no ndĩkoretwo ĩgĩthingatwo nginya rĩrĩa andũ ethĩ matabanirie mĩrũrũngano ya gwĩtia ũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩki. We have had instances where almost everybody is traveling, and sometimes you are left to wonder who remains behind to buy the house. With the launch of this system, I have no doubt in my mind we will be more prudent and we will rationalize those who are authorized to travel out of the country on official business and clearly justify the use of public funds out of the country. Thirikari yugĩte atĩ mĩtambo ĩno ĩthondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ Akenya, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio ũkĩrwo atĩ Akenya makĩria arĩa ethĩ me ũgĩ na ũhoti wa gwĩka na gũthondeka maũndũ manene, bata nĩ maheo mweke na mahotithio gũkinyanĩria cioneki ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.